uria muciĩ ũcio munene wa Naikuru rakĩgariũra na marĩa tũratanya makorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ombe Maina ngũnyita ũgeni na ngũnengereria mwaro nigetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia cia Naikuru. Gatho cia mwanya Maina kĩhumo na kuma kaunti ya Naikuru mũciĩ mũnene wa Naikuru ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrokire itũra rĩa hodi gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru. Nĩ itũra rĩkoretwo rĩcamĩte kana rĩcamĩte rangi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũndũ ũmwe na mohoro-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru, makĩria kumana na ikuũ cia andũ 10 na arĩa makuĩte kumana na ũnyui wa njohi ĩrĩ na thumu kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ nĩ igongona rĩa kũhurũkia ikũmi aya kana rĩa kũhoera ikũmi aya na megũcoka makoma thĩ makahurũkia mahotora matiganĩte. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrũgamĩte haja kana tũrũgamĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtabanĩrio. Korwo mũhũri wa komishona ũkorwo agĩkuonia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ no wambi wa hema ũrathiĩ na mbere na gũtabanio ihinda-inĩ rĩrĩ, o matanyĩte atĩ nĩ gũkorwo kana andũ nĩ megũkoma matanyĩte atĩ andũ nĩ kĩrĩa igongona rĩkorwo rĩkĩanjĩrĩra ndagĩka-inĩ yothe kuma haha. Mũbango ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũkĩra nĩ atĩ nĩ igongona rĩtanyĩtwo rĩkĩambĩrĩria mathaa-inĩ macio ma thaa 3:30 na rĩtanyĩtwo rĩgĩkinywo nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Naikuru. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ thĩinĩ wa mĩeri 10 ĩrĩa kana andũ 10 arĩa makorwo magĩkwo mũthenya ũcio nĩ atĩ andũ 7 nĩo matanyĩtwo gũkorwo kana mĩeri 7 ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinyio handũ haha. Ĩtatũ nĩ rĩkĩtie gũkorwo gĩtwarwo matũra matiganĩte na nĩguo hihi gũtaũkwo na njĩra ithiranĩte kĩrĩa gĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Thikĩra ngũnyitanĩra na ũrĩa ũkoretwo agĩtabarĩra mĩhang'o ĩno yothe nĩgetha akorwo akĩmenyithia na njĩra ya naihenya. Karibu gũkũ gwa Kameme TV ũkĩanjĩrĩria na rĩtũ ũkĩmenyithia hihi mĩbango ya ũmũthĩ ĩhana atĩa na mũbangĩte gũtwarithia mũbango mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩkũ gũkĩra kamera. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kenneth Kibara, ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na ndĩ mũbiacara ũrũmbũyanagia na maũndũ ma itũra rĩrĩ ritũ gwakwa no hakuhĩ. Ũmũthĩ tũbangĩte kũrehe mĩrĩ 7 gatagatĩ ka ĩrĩa ĩrakuire 10, tondũ 3 ũmwe ũgũtwarwo Rare, ũcio ũngĩ ũgũtwarwo Kinangofu, ũcio ũngĩ ũgũtwarwo Elbagon. Ĩyo 7 ĩgũka gũkũ, 3 nĩ tũgũtwara kũndũ gwĩtagwo South Cemetery na 4 tũmĩthike gũkũ gwitũ itũra rĩa Kabatini kana area ya hodi. Nĩ mũtanyĩte kwanjĩrĩria thaa cigana, nĩ arĩkũ mũtanyĩte kwamũkoma magĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ? Asa nĩ tũtanyĩte gavana witũ Mheshimiwa Lee Kinyanjui nĩ araugĩte nĩ egũka na nĩ tũraraya cina wabici yake na tũkamũcokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo anyitanĩire na ithuĩ mũno. Nĩ arĩhire andũ acio othe ma cost cia thibitarĩ na ona timu yake ĩrĩ on the ground ĩkĩgeria kuona atĩ mũbango wa mũthĩ nĩ ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ndĩrahanĩka thutha wa maabitha ũgitĩri korwo macenjio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, maabitha matiganĩte a ũgitĩri ta mũthuri mũikari wa itũra rĩrĩ ndeto no makorwo mũkĩmĩiyũkia atĩa na hihi rũciũ rwa itũra rĩrĩ mũraruona atĩa ta mũthuri na mũikari wa itũra rĩrĩ? Tũtimĩiyũkĩtie na njĩra hũthũ nĩ amu ona ningĩ koragwo ndĩ ndundu-inĩ ya athuri, nĩ secretary ya ndundu ya athuri ya gũkũ Kabatini, andũ methuri tũkoragwo nao twĩtagwo Kabatini stakeholders, na nĩ tũrathondekire gĩikaro na athuri 50 ona tũngĩrarĩ aingĩ no nĩ ũndũ wa COVID protocols tũranyihia. Koguo nĩ tũthondekete athuri 7 arĩa megũkorwo magĩthiĩ round itũra rĩothe ona to rĩa Kabatini guothe area yothe itũ ya Bahati, tondũ ithuĩ agũmĩre nĩ thĩna ũyũ wa njohi, tũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wothe wa njohi thĩinĩ wa Bahati constituency. Nĩ ngatho wa Kameme. Thengi mũno mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa hodi ũmũthĩ nĩguo 10 acio matanyĩtwo kana ũtanyĩtwo gũtabania mahoya macio. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kibara nĩ akoragwo agĩgũtarĩria na njĩra hũthũ ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ korwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara, mĩario ĩkorwo ĩkĩario ona mbica cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria mathaa-inĩ macio mangĩ kana mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩkorwo makĩrũmĩrĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩra ngogĩcokia mwaro mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo kuma Naikuru Geto wa Ng'ombe wa Maina. Ng'ombe wa Maina kuma mwena wa Naikuru no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩnyitanĩra nawe nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumagĩria. Na kuma Naikuru tũgũkorwo tũkĩyũka nginya kũu mwena ũrĩa wa Nyandarua nĩgetha nake Francis Wawĩra akorwo agĩtũmenyithia marĩa kaunti ya Nyandarua magĩtanyĩtwo, kũrĩa nĩ hamwe na arĩmi gũkorwo magĩkĩrũmbũiyo na njĩra nene mũno makĩria ya ng'ombe igũrũ rĩgiĩ kũgĩa kĩganda kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kuongerera value iria rĩao. Ũguo nĩ kuga mathogora mega. Francis Wawĩra ngũnengereria mwaro.
Thegio makeria kihumona ndirage kwa mukira wega imoko imo kuma guku mwena wa Olkalau county ni ya Nyandarua na kwa ihinda riria otogura ikiona handi ni ndiri-ini ya kana kiganda-ini kia uthondeki wa indo itiganite na uguri wa iria guku county-ini ino ya Nyandarua na muingi kana arimi guku county-ini ino ni makoretwo magiteta ni undu wa thogora moru wa iria makorwo makiuga ati thogora kana uria makoretwo makigurirwo iria riao thogora ucio ndukoretwo ukiagirira na makiria na ni undu ucio utumite kirikena kiganda giki gitikire gukorwo ati gikiambiriria mwerekera mweru wa gutigirira ati ni mambiriria guthondeka indo ta yogati na indo ingi itiganite cia gutigirira ati murimi wa guku Nyandarua ni akorwo akigunika na njira iria yagiriire na hihi otogora gikiona ati ni ati Governor Francis Kameme thutha ni hwatanyitwo gukorwo agiuka nigetha rikie gukorwo akiruguria kiganda giki itemini ria gutigirira ati murimi wa guku Nyandarua ni akorwo akigunika na njira iria yagiriire hau kabere ni ati Governor kana hau kabere ni ati arimi kuma mwena wa Kinangofu kana kiganda giki gikorwo gitungatira arimi kuma miena itiganite miena ya Kinangofu guku gwitagwo Olkalau nginyagia kura mwena wa Ndaragwa arimi makoretwo makirehe makiriria ria mwena uyu na nikio makoretwo magikiona ati ni wega gutigirira ati murimi wa Nyandarua ndanakorwo agithie na mbere na guthinika na njira itiganite kuona ati iria kana murimi wa Nyandarua akoretwo akihoka gukorwo ati iria riria arakorwo akirehe kiganda-ini giki niria abati gukorwo akithomithia ciana ciake nacio indi murimi ndakoretwo akigunika na njira iria yagiriire ni tungiagikorwo tukiaraniria na murugamiriri munene wa kiganda giki indi ari guku thutha no agikorwo ni gukorwo akiumite mbere ya tukirikite ni tugukorwo tukiaraniria nake nigetha hihi agikorwo agitutariria makiria cia kiganda giki no togura agikiona ni kiganda gikoretwo gikiandika mbeu njithi ingi kuma guku county-ini ya Nyandarua nigetha itemi-ini ria gutigirira ati gutire mundu ukwaga mweke kiganda-ini na gutire mundu ukwaga mweke wa kwendia iria andu no maragithi na mbere na kuingiriria tigano haria tukiri haraihu na haria iria rikiri rirakiigwo ni mwena uria na ni ungiakionera ati kana rugano ru tugukorwo tukikurehera wega wionere ati guku gukoretwo gukireho iria na ni arimi matiganite ni makoretwo makigathiriria ndeto eno kuona ati gutikoretwo kana iria ritikoretwo rikiromboyo na njira iria yagire ukiringithania na macani kahua na indo iria ingi ikoragwo ikiremo guku county-ini ya Nyandarua na ndigukorwo ngiongerera maundu maingi reke ngoro ngicokia mwaro kuruwe maina wake humo kuma guku mwena wa Olkalau county-ini ya Nyandarua nie nanie jetagwo Francis Mwangi wa Wawira Gimono makiria Francis wa Wawira uwe mwena ucio wa Nyandarua na ni ikinya riega muno ria kurumbuia arimi mwena ucio twambambate tuthie nginya kuria county ya Laikipia kwi mundu gwitwo Paul Mwaniki nigetha nake akorwo agitumenyithia kiria kiragethie na mbere njira miruthi mwena ucio ni magagitie matirona toro niki kiraria kiria kingi Paul Mwaniki ngunengereria mwaro Thegio kihumo ndra kwa mukira na njira igwete no toguo uga guku ni Laikipia kana ni county ya Laikipia na muthenya wa umuthi twi mucii kana twi itura ria Mukima kuria kwina kieha ni gukorwo gukoretwo na miruthi irathiururuka itura riri na otoria urona haha thutha wakwa kiroko kia umuthi ni arikia kuraga ng'ombe na muthenya wa ira na muthenya wa iyo ni uragite ng'ombe makiria wa inya riu na turanyitanira na aikari a itura riri aria makoretwo na kigiriko kuona ni makoretwo makiaraniria na ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka no gutire ikinya riroyo makona ati mio yao igukorwo ihatikaini karibu sana utwire ritwa riaku no twire atiriri ni kigiki kana hahuyu wanyu umukinyitie ginya kuhereria hanini twire ritwa riaku maritwa makwa ni Haruni Njenge wa Ciuri ndi muikari wa Laikipia itura riri ria Mukima na hahuire twinayo muno ni gukorwo ati ithu ona twatinda tukiriboti matiroerera undu uyu tondu na ciana kiroko riu no twarire mwana cukuru ucoki umugire hwaini mwana ni mundu wa bata muno nginya gukira ng'ombe ta ici ka miruthi ta ici teno riu ri ndira twagetinda tugirita na twarigwa ati ithu twiha ithu turi aikari ya Mukima twiha tondu riu nditwikite ta Mukima village ihana tari conservancy Tuko tukiaria na mwene ng'ombe karibu sana mzee labda utueleze kumeendelea je umekuliwa ng'ombe ngapi na ni hatua gani umechukua So kwa majina naitwa Edward Kiloko jana asubuhi nikifungulia ng'ombe around 6:30 hapo simba wawili walifamia ng'ombe so kufamia ng'ombe wakaua ng'ombe moja immediately ng'ombe ingine mbili wakajeruhi vibaya sana kwa shingo nikaripoti kwa KWS walifika yenyewe kwa wakati but walikuwa nauliza maswali mingi ng'ombe mahali inalala wakapiga picha hiyo carcass ya ng'ombe wakapiga picha
wakanituma pande ya town. Mi kufika pande ya town ni kama wako wananihudumia mzuri, kurudi umande, kuja na form, jaza form, enda kwa chief, ukitoka kwa chief, enda kwa veterinary, ukitoka kwa veterinary, enda kwa police. So singeweza kujaza hizo manini zote cause kutoka town mpaka umande yenyewe ni mbali. Na sasa kwa veterinary, haya kuwapigia tena asubuhi hawajafika mpaka saa hii. Juu sasa kuna ng'ombe nyingine bahati mbaya wameikula tena asubuhi. Sasa mimi najiuliza, nikienda huko wanisaidii, enda kwa veterinary. Sasa najiuliza, ng'ombe ni ya veterinary ama ni yangu, ama ni ya chief, ama ni ya polisi? Kwa sababu ng'ombe yenyewe wamekuja wamepiga picha, wameona yenyewe ni ukweli, lakini hakuna usaidizi yenye nimeona. Kuna usaidizi yenye wamenisaidia mpaka wa leo. Asante twaria na mutumia tondu kiriro kia atumia guku ni kuona ati ciana ni iraga guthie thukuru kana igathie thukuru icereirwo oguoya ari miruthi ino. Karibu sana utwire ritwa riaku no twire uria atitainywe ta ciari muraigwa. He maritwa njitagwo Mase Wanjiru Manjoe wa Kathi. Ithuĩ twina keha aikari a Mukima guku Laikipia ni hitici ciretwo miruthi nyure iratuthumbura. Guku tutiratwara ciana turatwara o kiroko. Na kinya ugitwara mwana no uretigira tondu ona tikuga ati wina security. Ona twara kinya matimu turi atumia ni ithuĩ twina mo riu. Tuoneka ni tukona miruthi iyo ni waturakarite ni watugiyite. Tondu kinya hwaini ciana iranywa turungi utuko. Okogera iria hwaini ndungithie kwa mundu. Tondu ureciria nyo ucemania na muruthi ucio njira. Riu turahoya KWS yoe hitici ciao ihingire kana ciikire mbugi nigetha cigithie handu twacigua. Tondu ni turakarite muno ciana citu itirathoma ona makohatha ici angituria niki twatwara ciana riu ari arite. Tukumera ni miruthi ino tondu onayo ni turamitigira. Uria kuria ciana no gwe guturia kwoguo ithu tutina security o hanini ona hanini turaikaria a Mukima Laikipia ni turenda ithuĩ tuheo kihoto gitu hitici ne hingirwo kuria ikoragwo na ithuĩ tuikare migunda ya tuikaraga tondu ino ni ngaragu turareherwo hinde hiti yari ya ng'ombe citu ni ngaragu twareherwo tondu ng'ombe ni wiregereire mwana waku uthomithie nayo kana uike kaundu urenda gwika tondu ona ngaragu ni kwageire gutire mbura ona hanini kwoguo twina thina muno kwina ngaragu. Alafu hiti ng'ombe ratu hiya tweregerera mahiu mara tweregerera ni mareirwo. Riu turaikari a Mukima guku Laikipia ni turenda twoerwo ikinya tondu hitici iroka o muthenya utiende tutaraigua ni kureirwo nioneka irathi kinya koneka kinya ni ciana cia cukuru ate tumeipata ikipitia kwa fence. Riu ugo ni kuga atia riu ithu ni turenda ithu tuheo kihoto gitu na tuheo kihoto gitu ni tuguke na tondu ithu ni ironde atumia ithu twina matimu riu ithu riu ni tukuingira githaka na ithu riu tugitire ugitiri witu na ciana citu na tugitire guku gwitu gutire mundu ukurio iria kire ikuria no kona iraria hitire ni iria hiti cia githaka noti hiti noti indo iria turarima twina ruo muno. Thengio muno kihumo no toguo wona atumia guku no kiriro kuona ati nio marakua matimu no kiuria ni atiriri ni mekuhota kuhitana na miruthi ino iria kuratuika ni iri irathie nginya ikoneka muthenya mahiu ni kuria inine. Ruhonge rwa KWS ni kahinda kao kwifarafaria na gukinya mwena uyu either kuhita miruthi iyo aikaria ya matano ya makinya moko-ini kuma guku kaunti-ini ya Laikipia na nie nyumire githaka giki tondu na ni ndiri ona guoya njokererie kuria ngoragwo. Thengio muno kihumo gucokia kuri studio. Thengio muno makiria mwaniki na kariguoya kainukire nyina kario kagima na tugukorwo tugikihoka aikaria mwena ucio ni magukirumbuyo na miruthi iyo ikorwo igicokio kuri evatie igukorwo kiri kimamo kiayo. Nguroge kumenyithia uhoro wegie nguraro-ini cia mwathani Jesu Kristo hau niho twakorirwo tugikihonera hau niho twakorirwo tukihonokera na ugikorwo no wende mundu uri wakuhurira thimu kana arata aku makorwo magicanjamurwo ani rwimbo ruru rwa nguraro-ini rwa Wakabura Joseph ugukorwo githie thimu-ini yaku hinya *811*229# *811*229# ukorwo ukiamukira rwimbo ruriku Kinyaria moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini cia Jesu ngaririraho Kinyaria moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini cia Jesu ngaririraho ndakuja mwiroreri njitagwo Wakabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku
no ngũhe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. Nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengio mũno, nĩ ngwenda. Arĩa muoyo wakwa wahonokeirio ngoro-inĩ cia Jesũ ngarĩrĩra ho. Kabisa na nĩ ũgũcanjamũrwo na inde igwa ndacanjamũka nginya njikarĩte haha na ngũrũ ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhood Ventures Limited arĩa maragwĩtĩra Matu Town View nĩ broti cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma tauni ya Matu. Thogora broti ici nĩ 120 ũrĩa deposit ya ciringi 50 ici ũkaheo nginya hĩndĩ rĩa mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha o kahora kwĩna maĩ na thitima. Broti ici nĩ njirigĩre na rũirigo rwega na gũgekĩrwo nginya kĩhingo na nĩ marahe na discount kũrĩ andũ mararĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi. Maratwara andũ kuona broti icio mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Aramithi. Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana ũmahorere thimũ kũgerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 0703 55 44 33. Ni Farmhood Ventures magĩgwĩtĩra Matu Town View broti cia 50 by 100 na maragĩkwĩra Farmhood Ventures Limited guiding you to own. Kĩranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgũrĩra broti njega mũno makĩria ũtakerira. Ndĩna tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwĩ Wahu aratũmenyithia ciĩgiĩ ũthondeki wa mathandũkũ atĩ ona rĩu order nĩ nene gũkĩra ĩrĩa mathondekaga. No ngũmenyithie tũgĩcokeria tũkiuma Rware nĩ gũkorwo gĩkũnengereria kana tũkĩnĩkĩrĩria na nonsense no tũgũkorwo tũgĩkũhe mbeca. Andũ erĩ nĩ marĩkĩtie kũrĩa ngiri koguo no mũndũ ũmwe wa mũthia ũtigarĩte na ũguo ũkĩhĩkio na ũgorwo ũkĩgeria mũnyaka waku na tũgũkorwo tũkĩheana mbeca icio kahinda gatakĩrĩ eco. Tũthiĩ Rware kwĩ Wahu wa Ngũgĩ na Wahu aramenyithia igũrũ rĩgiĩ atĩ nĩ riboti kana hii nĩ mathandũkũ marĩa itarĩ cia ũhoro wamo. Okay, ndake atũithiranĩria arĩwe Wahu Rware kwerwo atĩ maũndũ maikarĩte atĩa? Hanini mũthenya ũmũthĩ tũramũrĩka wendia na ũthondeki wa mathandũkũ marĩa mathiaga kũhurũkia andũ arĩa magĩkorwo magĩkĩhurũka. Na kaunti ya Nyĩrĩ Maina wa Kĩhumo ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia namba nene ya ikuũ. Tũtiramenya nĩ ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na tũtirĩ turamenya biũ ikuũ ici ciumanĩte na kĩ. No ica ikuhĩ cikoretwo cirĩ namba nene mũno. Ndĩra kwaranĩria na Joseph Mũrĩithi akoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa mathandũkũ kwa ihinda iraihu. Kwĩ hĩndĩ twarĩ nake mwaka mũhĩtũku makiuga biacara yao ĩrĩ thĩ mũno. No thaa ici Mũrĩithi rĩngĩ biacara ĩhana atĩa na ũkĩringithania mweri ũcio ũrarĩho na mweri ũyũ wendia wa mathandũkũ ũhana atĩa? Guo kũrutia mweri wa mũgwanja gũka nginya haha rĩu tũrĩ mweri-inĩ wa kanana wĩra wa mathandũkũ nĩ wongererekete na wĩra ũkaingĩha na tũkĩringithania na gũkorwo thirikari nĩ yagĩkĩrire mĩkana ĩkiuga mĩrĩ ndĩrĩigagwo na tũtirĩ koragwo tũkĩomboreza thikũ nyingĩ ũrĩa tũramenyerete. Rĩu tũrakorwo tũkĩomboreza thikũ ta ithatũ ũguo. Nĩ tũrekora wĩra ũyũ kũringana na mahinda nĩ ũratũteng'eria nĩ ũndũ Nyĩrĩ nĩ koretwo igo tũkiuga ĩna ikuũ nyingĩ nĩ ũndũ to ithuĩ tu aruti a wĩra wa mathandũkũ nĩ gũkorwo nginya ngari cia gũthika andũ cio cienyewe citironeka. Rĩu Nyĩrĩ nĩ tũrabindwo tũmĩre matũra ta ma kaunti ya Nyanyuki rĩmwe nĩ twathiĩ nginya Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a gũkorwo tũgĩethera andũ ngari nĩ gũkorwo atĩ ũkĩendia ithandũkũ nĩ ũragio kĩũria kĩa ngari. Rĩu ũgakora nĩ tũkĩendia mathandũkũ nĩ ta twendanagĩria hamwe na ngari. Na Mũrĩithi kĩũria kĩngĩ thaa ici wakorwo kiuma mocarĩ na wanjĩra thaa ici mocarĩ mũrathiĩ gũthika mũrata waku ũkuĩte nĩ COVID. Mocarĩ thaa ici kwĩna ngari 7 na nĩ kũrĩ ingĩ cikumĩte kĩroko. Hihi ihinda-inĩ rĩrĩ kũhana atĩa ũingĩ wa andũ hana atĩa kũu mocarĩ arĩa mathiĩte kuoya andũ? Ona andũ makĩgeragia gũkorwo nĩ marera endwa ao agĩri a mwendo wao makorwo marĩ anini. Nĩ ũrakora andũ no maraingĩha nĩ gũkorwo ta rĩu harĩ andũ ngũtwarĩire mahũa tũgĩthia bado kũhurũkia mũrata witũ ũrahurũkire juzi. Nĩ ũrakora andũ nĩ aingĩ, ngari nĩ nyingĩ, bado kũrĩ ona congestion kũndũ kũrĩa. Na ũgakora nginya andũ acio aruti a wĩra a mocarĩ mena wĩra mũritũ mũno
wa gukorwo ati makibanga andu na nginya mere yenyewe tari utokiari uhoro wa thibitari ya Nyeri Nyeri Referral Hospital urakora ati mwana yo mwere wanyu mutironera hau he kiharo ki hau kienda wa thibitari nikio irabidi muthie nigetha hari heragwo andu othe metikie kweli ni mwendo wao wahuruka mamuonere hau mwireru wa Kameme TV ni undu wa mathaa getha tutigakorwo twikirengwo haha ndugamite kana haha thutha hakoragwo haihurite mathanduku ungiuka kana ungirokire thiku cirariho hakoragwo haihurite mathanduku no kwa ihinda riri matiriho na maundu uguo niguo magiikarite tusienda kuga ati andu marakua ni murimu wa COVID-19 no ningi ni twigarie gwithema murimu wa COVID-19 county ya Nyeri koragwo ikiandikithia namba nene ya andu aria makoragwo na mirimu ire tagwatanagio murimu wa cukari utengera thakame murimu wa cancer na koguo mirimu iyo ingikorwo ikihutania murimu wa COVID-19 andu matekorwo magitigara tugukorwo tukirumira rugano rwa muthenya wa muthe maina wa kihumo kurera maundu magiikarite atia ndiraigwa kuria PGH andu maingihite maraiganirwo kuiganirirwo kurigana ndumiriri iria hetwo ni mundu tarenda kugwetwo urutaga wira kuu ho maina wa kihumo gucokeria mwaro cemani muthenya wa rucio muri wakwa wa bica etagwo James Maina Thengi wa ngugi wi mwena ucio wa Nyeri ni riboti yake ha muno makiria kuigwa andu no gukiinuka marakiinuka ni tondu wa muno makiria kiruta COVID-19 na uguo tugakihinyiriria no wega Ngai atugitire na ithuĩ tuthie na mbere na guthingatithia mawatho maria makigitwo ni tondu ngwerire kaba tugakorwo nawe rucio njanjo igiuka tugakorwo ni tutoretie bare no tukiri hamwe ciringi 60 nicio itigarite ngirigana ni thiu na mundu witu wa muthiano wetu kunengereria kahinda gatari coho thie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba iriku era ukorwo ukiona namba iri ukorwo ugikira ni ya 570 4007 570 4007 account ni marega kiugo jazo tumeshirigiga na rimwe nawe wihotanire ciringi 60 paybill number 570 4007 account ni marega kiugo jazo tumeshirigiga na rimwe mundu witu wa muthia aukorwo akiinuka na ciringi 60 rucini ruru rwa umuthi thutha ukorwo tunegereria ndweri mundu igana 570 4007 na nigetha mundu itwa muthia nake akinuke na kimanjika giake kia 60 oho ngumenyithie cigie Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies one thukuru wa kiri wi kule town ya Murang'a na Edinburgh wi kundu kwega kuhorerwa guthomera men library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke njega muno makiria uguo ndugutindo kiuria mwana wako ari komaga ku avana idariri ni manire intake ya September hari kothi itiganite cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, human resource management, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, gatakati ga kothi genyige diploma ya health science uravatara kwa wina C plane na kothi shigi uravatara kwa wina C minor, certificate uravatara kwa wina D plane, kothi cia moko wina ndi gucoka na thi no ukorwo giga kothi iria ngoro yaku erireire kana erireirie no ukorwo kimariria kana umacerere kuria mwena wa Murang'a namba ciao cia thimu ni kuhitukira 0711 607 607 0711 607 607 kana umacerere kuria mwena wa Murang'a kungethanira na Murang'a University intake ya September no irangithie na mbere Edinburgh College breaking barriers imwe kwa imwe tukiuma kuria Murang'a na Edinburgh tukorwo tugithie kuria mwena wa Kiambu Wanjiku ambite hema mwena ucio na aratumenyithia kwina mucemanio munene witanitwo mwena ucio ni ateti ari kwaya na mararunga iriko Wanjiku kwerwo atia ngunegererie mwaro Thank you muno Maina wa Kihumo ni ndire na uru guku kaunti-ini ya Kiambu twi thayo no togwo uga kuri na gikaro giki ni kia atongoria a gitaro kia Mount Kenya na makiria akiama kia Jubilee aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mamwe ma maundu maria matanyetwo gukorwo makiariririo gikaro-ini giki ni uhoro wa gwikira kiama kia Jubilee hinya na kuringana na ndeto cia kwihokeka ni ati gikaro giki ni gia gatano
gĩthurano kuma gĩthurano gĩa gĩcigo mbunge gĩa kĩnini kana gĩthurano kĩrĩa kĩrahanĩkire thikũ nini hetũku gĩa gĩcigo mbunge kĩa Kiamba na kĩama kĩa UDA kĩratuĩka gĩa kũiyũkia ũhotani na gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa gatano otogwo ndauga na mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya kana ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩriũkio na gĩkorwo gĩkĩrũgamia rĩngĩ ũkĩringithania na ũrĩa kona thaa ici nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ũkĩringithania na ũrĩa kĩarĩ na hihi no tũririkanie mwĩroreri witũ atĩ nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na amemba a kĩama gĩkĩ magakorwo makĩendekithia kũhamũrithio kwa atongoria a kĩama gĩkĩ makiuga nĩo kĩhumo kĩnene kĩa mbara iria kana kĩa ngucanio iria ikoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ na ningĩ mangĩ ma maũndũ marĩa megũkorwo kana matanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ kana kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyitana na ciama ingĩ gũgĩũka gĩthurano gĩkĩ tũrorete kĩa mwaka wa 2020 atongoria a kĩama kĩa Jubilee na maũndũ marĩa marerĩkana gũkorwo marĩrĩirio mũthenya wa ira nĩ kĩama kĩa Jubilee kana nĩ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩgũkorwo gĩkĩnyitana na kĩama kĩa tukirora gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũkĩririkanwo no mwaka ũmwe tu ũtigarĩte no maya nĩ maũndũ twetereire gũkorwo tũkĩona kana nĩ megũkorwo makĩyumĩria na mathĩna maya mũcandeto-inĩ ĩno